third wave kana kĩng'ũki gĩa bũrũri-rĩ he kũrĩa kĩanjĩrĩirie na nĩ kũrĩa Naivasha. Hell's Gate hĩndĩ ya campaign iria ciekirwo Hell's Gate, ambunge aingĩ marwarĩire kũu magĩcoka magĩkira makĩhitha white makĩhitha. Mheshimiwa Maina wa Kamanda nowe wĩyumĩrĩtie akauga nĩ ndarwarire COVID no nĩ ahonire. Mheshimiwa Jane Kĩhara wa Naivasha onake nĩ ũngĩ ũretĩkĩra nĩ arwarire na ambunge 18 nation Naivasha ambunge aingĩ Njoroge nĩ mũtumia gwĩtwo Virginia kĩama kĩa Jubilee. Jane Kĩhara rĩ marĩkia campaign ciao cia UDA kĩama kĩa UDA nĩkĩmakagira campaign aiguaga kũrera nĩguo ngathĩti ĩyo marĩkia siasa akaigua mwĩrĩ ũcio ũrĩa mũndũ aigua mwĩrĩ wake akaigua mwĩrĩ ũcio ti biũ etigua akiuga nĩ agũthiĩ gũthimwo akorio na no nĩ akĩrĩrwo mũhono